Thengio muno makiria muthenya wa umuthi ni tugukorwo tukihota gutaririo wega hihi niki kirathie na mbere thiini wa mawaganu maria mari ongererekete na gikiro kinene thiini wa arutwo kana mbeu njithi thiini wa bururi uyu witu wa Kenya. Na o muthenya ni turona thiini wa mohoro maitu uria ciana cia thukuru irathi gatharikira arutani na amwe magatabania njuragano. Muthenya wa umuthi ni tukwenda kumenya niki kiracungiriria maundu maya mothe na kihonia kiamo niki. Umuthi thiini wa studio cia Kameme TV tuna mutaramu kana muteteri wa ihoto cia mwana wa kahi Njoki wa Mwaura. Thengio muno makiria tugakunyita ugeni na moko meri thiini wa studio cia Kameme TV. Ni gukoretwo nawe ukirorera no gakiona uria maundu marakorwo magithie na mbere kuri arutwo aria maragitharikira arutani. Hihi niki kiracungiriria maundu maya mothe? Paris ni ngwa mweke wa mbere nyambe njokie ngatho muno ni ndwa kunyitwo ugeni guku studio ringi na ningenaga muno riria riothe twagĩa na platform ya kugĩrĩria mathina maria mwana wa kahĩ aragerera na nigetha mundu wothe wina kuunja araigua and more especially maithe na athuri metekire kunyita itemi ni ndwa gutua mwana wa kahĩ mũndũrũme uremenya. Ni njĩtagwo Njoki wa Mwaura kuma gĩkundi kĩa Goal Setters Foundation kĩrĩa tugaga mbu ya mwana wa kahĩ tweteire mũndũrũme ni akamũkĩria. Na toguo wauga Paris kwĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa tũkoretwo tukiona na tukĩigua na mamwe tuka experience ma ciana citũ cia secondary iria iracokire mahinda matarĩ kũraihu mũno mweri-inĩ wa January atĩ bitterness yao na marakara mao meteirwo tumatirigwo ni kaundu kanini na handu horia ithuĩ twarakaraga tukarumana kana tukahũrana ngundi o maratengerera kũraga kana gũita thakame. No kĩũria kĩrĩa kĩnene twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte mwana wa kahĩ akinye hau? Wa mbere Paris twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra atĩ ciana icio nĩ irarĩ na mĩeri 9 ya gũikara mũciĩ ũrĩa maragĩrĩirwo gũkorwo me moko-inĩ ma mũciari arĩ mamu wao, baba wao na andũ a family arĩa maikaranagia nao hamwe na society kũrĩa maumĩte. Na rĩrĩa tũrakoretwo tũgĩbuata ũrĩa ciana citũ ireka cirĩ mũciĩ, gũtirĩ mũndũ ũroire jukumu ya kwenda kũmenya mwana wa kahĩ areka atĩ arĩ mũciĩ. Twana tũtũ twagĩa mahu nĩ tũranĩrĩire mũno ithuothe and everybody cared that mwana wa kairĩtu nĩ agĩa ihu. No kũu maragĩra mahu rĩ mwana wa kahĩ arakoragwo agĩka atĩa? Nobody cared kwenda kũmenya mwana wa kahĩ arakoragwo agĩka atĩa. Mũciari nĩ agwĩte kĩgeranio kĩrĩa kĩnene tondũ rĩrĩa marĩ mũciĩ rĩrĩa maraikarĩte ihinda iraihu nĩguo turona ciĩko nyingĩ mũno makiria. Koguo nĩ kuga aciari matirarũmbũiya ciana ciao rĩrĩa marĩ mũciĩ. Absolutely. Na rĩmwe maraga kũmarũmbũiya ti tondũ matingĩenda kũmarera nĩ tondũ no kinya maumagare mamethere. No maũndũ marĩa maya ningĩ njaga ciana ithuĩ tũgĩkũra timo marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Na mwana witũ wa kahĩ nĩ areingĩririe maũndũ-inĩ maingĩ mũno na nĩ maũndũ no ũmũthĩ gũtarĩ mũndũ ũroya ikinya kũria nĩ marĩkũ ona kana kũma address. Wa mbere ciana citũ nĩ iranyuire ndawa na tobangi nĩ inyuĩte ndawa cia mĩhĩrĩga mĩingĩ na tondũ ndawa ici nĩ accessible na nĩ available matũra marĩa maumaga. Rĩu maũndũ marĩa tũrona makiuma nĩ ta mwana wa kairĩtu agĩihu tuonaga ihu no ihu riumaga process-inĩ ya gũkomwo nake. Agĩkomwo nake atarĩ na ihu ndũngiuga nĩ akomagwo nake. This is now the outcome ya mwana kunyua ndawa ehithĩte, ya mwana gũkorwo na bitterness ehithĩte. The outcome nĩ kũrekereria marakara mau na magi na marakara mau makarekererio na ruo. So the biggest gap nĩ rĩngiuga marakara maya marauma na hihi na mũciari gũkorwo akĩruma ciana ici kana marauma kũ marakara maya? Marakara mau marauma mĩciĩ na ndikanoga kuga ũguo tondũ mũthingi wa mwana hĩndĩ ciothe nĩ mũciĩ kũrĩa ciarĩtwo na kũrĩa arereirwo. Number 2, kũrĩ na ũgwati mũnene mũno wĩ mĩciĩ-inĩ itũ tondũ athuri arĩa me mĩciĩ nĩ maratiriti ciana cia anake teenagers anake ta thũ ciao. Mamarĩria ũndũ matiendaga ku-address kaũndũ kau with soberness na gũkahe ihinda madigest hamwe kinya mwana nĩ amenyaga mũndũ wa mbere wa gũtengerera ti baba wao. Na torĩa ndanauga mahinda maingĩ Paris gacĩra ka mwana wa kahĩ ka mũndũrũme nĩgetha gagakinyanĩra no agereirio pathi ĩyo nĩ mũndũrũme wanakamenya na wanakagera no ũrĩa gapathi kau kahana. Na hihi ũũ makĩhingũrĩte cukuru nĩ gũkĩonania arutani makĩrĩ na hinya ũcio wa kana mena mĩtaratara mabangĩte mĩkindĩrĩku ya gũkorwo makĩamũkĩra arutani ta ya thukuru na harĩ ũndũ mamabangĩire nĩgetha gũgĩtigĩrĩra ona magĩcoka mĩciĩ nĩ megũkorwo magĩcoka wega na gũkorwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru.
arutani nĩ mageragia mũno tondũ nĩ mametagira counselors no horo wa mani atiriri mwana ũraumĩte mũciĩ mĩeri kenda kũndũ atarakanagio mwana ũraumĩte mũciĩ mĩeri kenda kũndũ atareragwo mwarimũ amwĩra no kinya marĩrwa na nĩkĩo ona rĩu kinya marakara mao marerekererio arutani tondũ mũrutani ena jukumu ya kuonia mwana discipline kuonia mwana gacĩra na gũkorwo arĩ authority harĩ mwana ũyũ ika mwana gaka mwena wa Karura karoragire andũ othe a family yake andũ atano ri no gũkorwo no ũguo rakorwo kiuga nĩ gũkorwo ena marũrũ maingĩ maria maracũngĩrĩria korwo agĩtabania gĩko kĩu kĩa magigi uhoro wa Warunge ni uhoro muritu and if you look at that story from a social aspect ũngĩronire kũrĩa mwana ũcio araikaraga tigutihana nyũmba ĩrĩa aciari ake maraikaraga akorwo nĩ ũbuatĩte story ya mwanake ũcio wega mwanake ũcio ararĩaga kibanda-inĩ na ona akorwo nĩ atũire nĩ video onire mwana agĩthi gwĩka ũndũ akoragwo informetwo nĩ ũndũ ũngĩ tondũ gũtirĩ ndĩ ũngĩenda gũthi gwĩka video ya kũragana na uge atĩ nĩ ũkũraga aciari aku ũtarĩ na bitterness ĩra inform we kwĩrĩhĩria na njĩra ĩyo na mwana ũcio no kinya akorwo ona agĩthi kuona video icio ciatrigĩtwo nĩ maũndũ marĩa ageragĩra kwao mũciĩ yes na no magĩkorwo na mamwe nĩ maũndũ marĩa marakoragwo makĩrorera nenda-inĩ cia kĩrĩu no ũkorwo arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maragia anake aya na hihi nĩ atĩa aciari mangĩgĩka tondũ maũndũ nĩ makĩritũhĩte mũrigo nĩ mũritũ mũthurie wĩra nyine wĩra nĩ magĩtigwo na TV kana magĩtigwo na internet nĩ atĩa magĩrwo gũkorwo magĩka rĩu ũndũ wa mbere aciari na nĩ ndĩhotoirwo gũkorwo tũgĩka nĩ kwamba kũmenya content iria ciana citũ monaga na nĩ ũndũ mũritũ mũno tondũ cionagwo mehithĩte no mwana ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũempower we ta mũciari you go with your common sense everywhere such that ona werwo muone video ihana ũũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria content ĩyo rĩ niĩ ĩrandeithia naki na rĩu maũndũ macio matingĩmenya matangĩrwo na mũndũ ũrĩa ũiguithagia mwana na ihenya mũno nĩ mũciari because our children believe in their parents is only that ona twathie wera tutionaga ihinda rĩa gũikania na ciana icio thĩ tugerie ku access content na tugerie kumonithia uturo ũyũ nĩ wa kũhũthĩra hakiri oka access kĩrĩa kĩrakũguna na kĩrĩa gĩtarakũguna tiga tutwara thukuru na kũrĩ harĩ have you ever sat down now tukamera wishes yakwa harĩ uturo waku ta mũciari ũtekũmathingĩrĩria gwĩka ũrĩa mũndũ mũciari arenda tondũ thĩna wa mũciari akoretwo naguo na nĩkĩo tũma ithuĩ mae gũtwarĩria nĩ tondũ ithuĩ tũmaragĩria na bias judgmentally with a lot of condemnation so nĩ wega tu in their world tumenye nĩ atĩa moĩ nĩgetha tumateithie kumenya maũndũ marĩa magĩrĩire na nĩ ũkuona arĩ wega mũciari na mũrutani gũkorwo makĩnyitana nĩgetha kũrera ciana ici na ningĩ mathukuru gũkorwo na department kana honge cia rũhonge rwa rĩrĩ rwa kũtara ta ũrĩa twaciĩtaga counseling department nĩ ũrona arĩ wega gũkorwo na kĩndũ ta kĩu counseling department ya mathukuru Paris ũmũthĩ ũyũ moyaga mwarimũ ũrĩa woneka tarĩ mathari mwarimũ ũrĩa thomithagia CRE mwarimũ ũrĩa wendete Ngai na tikaingĩ mandĩka professional counselors arĩa magĩrĩirwo gũ take through ciana ici na issues iria ciana ici iragerera then also number 2 mwana ndahotaga kũhingũra mwarimũ ngoro gĩtaũ tondũ at the end of the day acoka kĩrathi mwarimũ ũyũ no mwarimũ wake so the Minister of Education yagĩrĩirwo rĩu kuoya jukumu ĩno ĩrĩ yao tondũ ciana ici cirĩ thukuru-inĩ as a platform na ciana ici ciĩna issues thĩinĩ wacio na issues iria ingĩ-address wega nĩ very professional counselors kaingĩ ithuĩ tugaga nĩ tũthiĩ tũturie maru mbere ya Ngai nĩ twagĩthi kũrĩ ahunjia rĩu ningĩ nĩ wacio harĩ mũhunjia okorwo nĩ ũreroragĩra TV kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga arakundĩkirwo kĩho kĩa mĩaka 140 kũnyita na kũhira ciana airĩtu ake mahu na kũrĩ na mũhunjia ũngĩ kuma kaunti-inĩ ya Kisii aroragire mũtumia wake tondũ nĩ akora message thimũ-inĩ andĩkĩirwo nĩ mũndũ hihi rĩu nĩ ũrakĩona maũndũ maya ũrĩa makĩhana no athuri hihi ũgũtwĩra atĩa Njoki Paris ũndũ ũmwe nĩ ngwenda kuga haha mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũhunjia akoragwo arĩ mũndũrũme na kariba nĩtio profile mahĩtia marĩa marekwo na career ya mũndũ reke tũma profile na rĩrĩ mathĩna maya marekwo nĩ athuri and why men tondũ athuri aya aingĩ ao
owe nduraga njugaga aingi ao mationirio gaciraga gutuika mundurume ni mundurume uria ungi. That is one. Number two, mundurume wa umuthi, and especially mundurume uhikanetie, ni arako ari in a home environment handu aranyararwo na akarumwo muthenya. Nako kwa andu marumagwo muno bururi uyu, athuri ni marumirwo biu ni atumia. Kugo atumia aria me micii na athuri aya matutiotete kumahe a very good nurturing environment ya mundurume ucio gukorwo ari mundurume. No ningire gutikiaga arume mburiri, arume matariega, arume matari mutugo, tondu gutire undu ona umwe ungi justify mundurume gutwara mwari uriri. Gutire undu ona umwe ungi justify at all. No reke tutige kumaigagira from a perspective yoria ekaga, reke tuonaga ni guthuirira kwa mundurume, reke athuri anake aitu magikura merwo kuregwo ni muhiki ni kawaida. You should deal with it with a lot without bitterness. Na tikuga ati moyo wa muiritu upegetwo ni we kugwitikira na tokona makihikania no magagitigana. Exactly. Kugo anake no riu anake Paris ri makwirwo no, na niko kira to matuge riu ni ihinda ni ikinyu athuri mome from the comfort zones, ona magethaga mbeca, magethaga utonga, magethaga maretwa manene maria makenagia athuri, mamenye mena generation ya mundurume wa rucio mwanake-ini na kahei-ini ka umuthi. Na ni wega muno makiria ona athuri aria mari micini itu gukorwo makinyitirira mwana uyu wa kahei na kwaga kumuthingiriria maundu atarenda, nigetha akorwo agiuka kuri we no kamutegera matu, nigetha tukorwo tukimunyitirira nigetha akehanda wega eta muthuri wa itura na wa muci. Thengio muno makiria. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na Njoki Mwaura uria ni muteteri wa ihoto cia mwana wa Kagi.